Thikũ ĩmwe tu thutha wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee kũrugũrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, na ndereti ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩte kĩama kĩu kĩerũ no ĩthiĩte na mbere. Ateti matiganĩte kuma mwena wa Ikamba-inĩ arĩa manĩrĩire kũnyitanĩra na kĩama kĩu kĩerũ maugĩte matiracoka na thutha itua-inĩ rĩao. Kwa hivyo tumekuja hapa tukiwa pamoja na tukishukuru serikali kwa yale mambo ambayo imetufanyia, na hatuwezi sema ati serikali hii tuko naye. Mimi kama kwangu Mazinga nasema ya kwamba serikali ambazo zimekuweko mbeleni sijawahi kuona moja imefanya vile hii imenifanyia. Serikali ya Jubilee inafanya ka? Mnaamini? Mnaamini pande hii? Sasa kwa nini mnataka kukaa tu kule ndani ndani ya merikabu ambayo imetoboka? Sisi zote tumekubali serikali ni Jubilee, ni Jubilee, na ndio sababu tuko hapa. Makĩaria mwena wa Yatta kaunti-inĩ ya Machakos, ateti acio maugĩte maratuire itua rĩu kumana na marĩa thirikari ya Jubilee ĩkĩte mwena ũcio, na mwena mwĩhoko atĩ maũndũ maingĩ makĩria ma ũthii wa na mbere nĩ megũkorwo makĩoneka mwena ũcio wa Ikamba-inĩ. Kuna mambo ambao sisi wenyewe kama Wakenya tumefanyiwa na hii serikali. Ukienda kwa hospitali wamama wa wetu hawalipi. Ukiangalia upande wa stima imeenda kila mahali Kenya. Enda huko barabara ya reli, reli yenyewe SGR iko karibu kufika Nairobi. Sasa mwenye macho haambii tazama. Chagueni mtu ule ambaye mnaona anawafanyia kazi. Mtu ambaye anakuletea shule karibu, anakuletea kanisa, anakuja mchango hapa, anakuja, anakuletea maji, anakuletea hospitali, huyo ndio mtu ambaye utaweza kuchagua. Hata serikali ndio hiyo ambayo inaweza kunaweza kuchagua. Nao ateti arĩa makoretwo kĩama-inĩ kĩu kĩerũ makindĩrĩirie mena wĩtĩkio atĩ mũtaratara wa wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũgakorwo wĩ wa ma na kĩhoto. Na nĩ tũronire president wa bũrũri witũ nĩ aratwĩrire tũnyitane ciama icio ciothe cirarĩ ho 12, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ciama 12 inyitanĩte, ciama ira support mũndũ ũmwe wĩtagwo President Uhuru wa Kenyatta, na ciama ci na nia ĩmwe ũhoro wĩgiĩ maendeleo ikĩhota kũnyitana nĩgetha irute wĩra ciĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria. Kũngĩ nakuo ateti matiganĩte kuma kĩama kĩa New Ford Kenya nĩ mamenereirie mũtongoria wa CORD Raila Odinga, makiuga icera rĩake mĩena ngũrani ya bũrũri yahota kũrehe njatũkano ngwatanĩro-inĩ ya CORD. Matongoretio nĩ mũnini wa kĩama kĩu ũrĩa ningĩ nĩ seneta wa Kakamega Boni Khalwale, ateti acio marauga Raila nĩ aramakunga wara rĩrĩa arorũra bũrũri mũgima akĩũria mũingĩ ũthure ateti a kĩama kĩa ODM tu handũ ha kũhũrĩra ndebe CORD ĩta ngwatanĩro. Akawaambia kwamba wakipiga kura wapige president ODM, governor ODM, senator ODM, MP ODM, woman rep ODM na MCA ODM. Hiyo ni haki yake. I want to tell your partner and my friend, a man I respect, Raila Odinga, all those things you are saying, you are talking to yourself. You are not talking to our people. Our people are not going to follow that kind of arrangement. Mũtongoria wa kĩama kĩu ũrĩa ningĩ nĩ ũmwe wa atongoria a CORD Moses Wetangula nake augĩte ndaragũagũa na agũtigĩrĩra nĩ aiyũkia tigiti ya kũrũĩra ũpresident kũgerera ngwatanĩro ya CORD. Now the internal race begins. Sasa kazi imeanza. Weta hapo, Kalonzo hapo, Raila hapo. Sisi kura ya rais tutapiga CORD, na hiyo CORD tunataka awe Wetangula wa Ford Kenya. Si Wetangula anatosha? Si Wetangula anatosha? Mimi naomba mrejeshe kura. Maina wa Wairegi, Inooro TV.